Githomo kia mbere. Guthoma marũa ma mbere kuma kũrĩ Petero 5:1 nginya 4. Ndĩna ũndũ ngwenda kwĩra athuri a kanitha arĩa makoragwo gatagatĩ-inĩ kanyu, amuona niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha o tao. Ona ningĩ ndĩ mũira wa mĩnyamaro ya Kristo, ona ndĩ ũmwe wa kũnyitanĩra na inyuĩ riri wake ũrĩa ũkaguũrio. Atĩrĩrĩ, tuĩkai arĩithi a rũũru rũrĩa Ngai amũneire, na mũrũmenyagĩrĩre mwĩna wendo mũnene, o ta ũrĩa Ngai endete mũtekũringĩrĩrio. Rutagai wĩra wanyu na ũndũ wa kwĩrutĩra, no ti tondũ nĩ mwetereire gũkarĩhwo. Tigagai kũhana ta mũrenda gwatha arĩa mũnetwo mũmamenyagĩrĩre, no rekei mĩthiĩre yanyu ĩtuĩke ya kũmonagĩrĩria njĩra ĩrĩa njega. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene agoka, nĩ mũkaheo thũmbĩ ya riri ĩrĩa ĩtakagarũrũka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Anjarahagia kũndũ kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na akandwaraga ngurumo cia maaĩ marĩa mehu wega. Aheaga ngoro yakwa hinya mwerũ. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ, thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio imenyagĩrĩra. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ũthondekeire iruga thũ ciakwa ciothe ikĩonaga, ũkanyamũkĩra gwaku na gĩtĩĩo kĩnene mũno, na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa o bebe. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Wendo na ũtugi no cigũtũũra irũmanagĩrĩra naniĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa, na ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Rwĩmbo rwa Injili. Ngũkwĩra atĩrĩ, Petero, wee wĩ ihiga, na igũrũ rĩa mũthingi ũyũ wa ihiga nĩho ngaaka kanitha wakwa, na ona gĩkuũ gĩtikaũtooria. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 16:13 nginya 19. Rĩrĩa Yesu akinyire itũũra rĩa Kaisarea Filipi, akĩũria arutwo ake atĩrĩ, andũ moigaga mũrũ wa mũndũ nũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, amwe moigaga atĩ we nĩwe Johana Mũbatithania, angĩ makoiga nĩwe Elija, na wangĩ makoiga nĩwe Jeremia kana ũmwe wa anabii. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, inyuĩ mugaga niĩ ndĩũ? Nake Simoni Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Mesia, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, kũrathimwo nĩwe Simoni mũrũ wa Jona. Ti mũndũ ũkũguũrĩirie ũguo, nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ ũkũhete ũmenyo ũcio. Ngũkwĩra atĩrĩ, Petero, we wĩ ihiga, na igũrũ rĩa mũthingi ũyũ wa ihiga nĩho ngaaka kanitha wakwa, na ihingo ciakwa ngoma itikaũtooria. Nĩngakũnengera macabi ma ũthamaki wa igũrũ, na o gĩothe ũkoha thĩ nĩgĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa o gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩgĩkohorwo igũrũ.
Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Yesu mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ atũrĩithagia na nĩ ekaga ũguo kũgerera atongoria, athĩnjĩri na ndungata iria etĩte na agathura ituĩke arĩithi a rũũru rwake nĩruo kanitha. Aya nĩo merwo makoragwo marĩ na wĩhokeku na marũmbũyagie rũũru rwa Kristo na wendo na kwĩrutĩra, nĩguo rĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene Yesu Kristo agoka akamahe thũmbĩ ĩtagarũrũkaga. Na thĩinĩ wa kanitha, o ũmwe witũ nĩ etĩtwo na agathurwo nĩ Kristo, ũrĩa ũhetwo wĩra wa gũtongoria na kũrĩithia rũũru rwake, arotũkia Kristo mũrĩithi ũrĩa mwega. Nake ũrĩa ũrarĩithio nĩ aririkane atĩ ona mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ akenagio nĩ ng'ondu iria njega, horeri na njathĩki. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, oya ithenya rĩaku rũũru-inĩ rwa Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia